Thikũ nini tu thutha wa arũgamĩrĩri a rũhonge rwa NHIF kũruta mitaratara mieru ĩgiĩ ũhũthĩri na marĩhi ma kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ, ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra COTU nĩ ĩteanĩirie ikinya rĩa rũhonge rũrũ. Kũringana na mũnini wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya COTU Benson Okwaro, augĩte rũhonge rũrũ rwa NHIF rutina makuruhania magĩka mogarũrũku maya marĩa maugĩte mahota kũhotomia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, kuona Akenya aingĩ makoragwo makĩhoka kandi icio. In COTU's view, these changes are punitive, retrogressive, irresponsible and are being pushed by individuals hell-bent on suffocating the smooth operations at the NHIF and at the same time aimed at frustrating workers who religiously contribute to the fund. It's absurd that NHIF board has seen its own wisdom, the desire to come out with far-reaching changes in the management of members benefiting without any consultations with social partners. Okwaro nĩ ongereire kuuga atĩ rũhonge rũrũ rwaya gũkorwo rũkĩgathĩka mĩtaratara ĩno mĩerũ rũkĩhithĩrĩra ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna, akiuga mũkinya nĩwo gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka, kuona mũndũ ũtarĩ mwandĩke wĩra arĩbataraga kũrĩha ciringi 6,000 cia kũrũgamĩrĩra mwaka mũgima na arĩikaraga ihinda rĩa thikũ 90 atarĩ aranjĩrĩria kũhũthĩra kandi yake, na mũndũ acererwo nĩ kũrĩha kandi ya NHIF arĩhũragwo faini ya nuthu ya mbeca iria rĩrĩhagwo mweri na ndarĩamũkagĩra ũtungata wa NHIF kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. And COTU will not sit back and watch NHIF mismanage its resources only to turn back and drag our members into correcting the mess in the name of aligning the funds towards an attainment of sustainable universal healthcare. Maya mokĩte o rĩrĩa Kenya mokĩrĩire rũhonge rũrũ rwa NHIF kũrĩa ateti maugĩte matigwĩtĩkĩra mũtaratara ũyũ wone ũtheri. Andũ arĩa maraikarire thĩ gũthugunda ũhoro ũcio rĩ, monanagia ta marĩ athomu no matireciria mwananchi wa kawaida. Tondũ nĩ mangĩreciririe kana nĩ kũgũithagũithia mũndũ ũrĩa wĩna ciana 5 he gũthia atĩa. Ndĩrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida mũno tondũ kwambĩrĩria rita rĩa mbere twarihaga ciringi 160 na twarihaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũhota kũrĩha. Na rĩu ũratuĩka mũndũ no arĩhire mwaka mũgima na arĩhe 500 na ũngĩkorwo ina ciana makĩria ma 5 itigũkabwo nĩ NHIF, koguo ngĩgĩa ciana 6 wa 6 na wa 7 na wa 8 nĩ ũkwĩrĩhĩra. So hiyo mambo tutapinga na tutapinga kabisa, kwa sababu rais ametuambia akona 4 pillars za development, na moja ya those 4 pillars is access to health facilities, universal health care. Sasa rais anafuruta pande hii, anataka watu watibiwe, naye NHIF inafuruta pande ingine, inaongeza pesa, inaongeza vikwazo ili there will be less people ambao watakuwa wakibenefit kutoka NHIF. Ihinda-inĩ rĩu ataramu amwe maugĩte ikinya rĩrĩ rĩa NHIF rĩa ya kũritũhia itanya rĩa thirikari rĩa gũgakinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.